Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndakwĩra nĩ gũcenjia na kũingĩra iharo-inĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Gĩkĩ nĩ kĩharo kĩrĩa kĩnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nja wa bũrũri, gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium, kĩrĩa gĩkoragwo kĩna macambĩki maingĩ mũno makinya 8 milioni na aingĩ maragia rũthiomi rũmwe na maragia rũthiomi rũrũ tũraria rwa mathako. Gũkũ gũtikoragwo na mũthaki, ithuĩ tũkoragwo tũrĩ athaki, nginya we cambĩki wĩtagwo waingĩra kĩharo nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũthaka. Niĩ to Njoroge wa Gĩthĩnji, team manager, na ndĩna captain na ndĩna super lady, na ũmũthĩ ngwenda kũhe mũndũ ũgwĩtwo super lady kanya nĩgetha aikare agĩtũterebaga. Ũmũthĩ nĩ ũratũtereba mũno. By the way, good morning kwanja. Good morning. Kũhana atĩa? Gũtakĩrĩ na kaũru. Rĩu ndingĩtheka, ndĩna homa, ndĩna kahoma kidogo nĩ Pole. gĩtarĩ. Ndĩrona nginya ndũrona wega. Nĩ ũrona nĩ ndĩra kidogo. Nĩ nderwo nĩ mũndũ wĩtagwo Ngetich wa kũrĩa Radio Citizen atĩ mweri ũyũ nĩ wa kaitit. Kaitit karuta kau nĩ wa heho. Nĩ wa heho. Koguo maũndũ ma homa nĩ tũgũkorwo twĩ namo no na korwo nĩ ũyũ angĩrakwĩra koyo ng'ichka. Koyo ng'ich ka. Koyo ng'ich ka nĩ kuga? Kabisa, nĩ kũhehu mũno. Nĩ kũhehu mũno ĩ. Nĩkĩo mũthĩ niĩ ndinekĩra t-shirt. Nĩ wekunĩka nĩ Koyo ng'ich ka nĩ kuga kwĩna heho ĩtahana na kĩnjaruo. Ng'ich nĩ heho ĩ. No rĩu no igua ũrasound tarĩ gĩbaranja rĩu mũgũre ndaramenya nĩ atĩa ũrauga. Ya saudi tarĩ kĩrĩa kĩaragia. Mũhana atĩa? Reke nyambe ndĩmũrie mũhana atĩa nĩgetha njoke ngũtigĩre. Gũtirĩ na kaũru. Ah, nĩ kwega kuma kwĩrĩga na Friday oro ĩrĩa ĩngĩ tũgĩkoretwo na maũndũ maingĩ. Ah, Nyayo nĩ twagĩthire mũthenya wa kiumia, ah, gũgĩikara ũrĩa gwagĩikarire na maũndũ magĩkoretwo magĩthiĩ wega thĩinĩ wa thĩ ya mathako, na gũkĩrĩ na maingĩ makĩrirũkĩte kana magĩkunũkĩte kiumia gĩkĩ. Ah, mangĩ matakĩrĩ ma gũkenia mũno macambĩki a mũbira wa magũrũ, ũkĩonete atĩ ũhoro ũrĩa ũhoro wa ngucanio gũkorwo igĩthogoranwo keheri-inĩ nĩgetha maumĩrĩra makorwo magĩkiuma maigana kana makĩerekereirie mwena fulani. Maũndũ nĩ maingĩ maragĩthiĩ na mbere, tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka marĩa tũkwĩharĩrĩirie mũthikĩrĩria na mwĩroreri rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũgĩtigĩrĩre onake nĩ aikara handũ hega ena ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ya mathako gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri wa Kenya. Nĩguo na niĩ reke nyambe ndĩmwĩre nĩ wiki yakwa, reke ngwĩre nĩ tondũ ndĩkĩrĩ patriotic, niĩ ndingĩrega kuga ndĩ mũkenya. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndonire Marcelo na nĩ wega kuga anyita mũbira ngĩona herwo nĩ harĩa, ndaiguire ngoro yakwa yathira hinya. Mũbira ũcio naguo ndawendete tondũ tũtiathakĩte ũru, by the way, tondũ twamachĩte Gabon. Then niĩ wiki ĩyo yakwa ndĩarĩkire wega na ngĩona twagĩra bao ya Olunga, ngĩciria nĩ tũkũgĩra ĩngĩ. Still ngĩigua Rĩu we kiumia gĩaku gĩgĩikara ũguo. Gĩtirarĩ kĩega, kiumia gĩakwa kĩrarĩ kĩũru biũ. Acoka timu ĩngĩ nyendete mũno ĩtagwo Brazil ĩronio kanyoni wa ng'ethe nĩ Argentina. Niĩ wiki yakwa, reke 4-1. ngwĩre, reke ngwĩre. Ĩrarĩ njega. Niĩ wiki yakwa yarĩka na mathĩna ĩwe. Nĩ ngwĩciria yakwa ĩrarĩ njega, no ndĩarĩkĩrĩire wega ota yaku because nĩ ndĩrarora kitene rĩ, hĩndĩ Gabon merĩgĩte gũkũ rĩ, twamahũrĩte 2-1 Kasarani, but now nĩ maratũhũra home and away. That tells you nĩ tũcokete thutha kĩ mũbira. But from that, ona gũkĩgĩa na maumĩrĩra moru rĩ, I took positive things from the team tondũ nĩ ndonire kwĩna agency ya gwetha mbaũ methĩ, nĩ maretha mbaũ. Nowadays rĩu nĩ marabunga arĩ ngucanio icio igĩrĩ, nĩ tuonete nĩ marabunga kaũndũ gatararĩ ho nau kabere, na nĩ ndonire nginya flow ya mũbira second half, Gabon methaga mũbira na toci. Ona chance twateire nyingĩ mũno. So meaning nĩ twamapinire. We were better. Na rũcinĩ rũrũ nĩ gwa nĩ weekend itũ nĩ yakĩingĩra wega tondũ timu ya Kenya nĩ yahotana try 19 kwa noti ĩgĩthaka na timu ya Spain. Rĩu macio mangĩ mekũhanĩka weekend nĩ tweterere. Mwata But kwagĩrĩra. generally ndĩ hegega. Mũgũre ndũgĩtwanjĩrĩrie na Tũkwambĩrĩria na rĩti ĩyo mũndũ gwĩtwo Rang'wa aingĩra nayo. Ah, ngucanio cia sevens cia Hong Kong, ah, nĩ iragĩthiĩ na mbere kana nĩ ciambĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thĩinĩ wa kũrĩa Hong Kong, ah, kũrĩa Shujaa makorwo makuona ndagĩka 23 ũguo tũgĩthaka na Ngeretha kana Great Britain. Ndĩratanya ona kuo nĩ tũgũkorwo tũgĩka oro kaũndũ. Rĩu tikĩendaga mũkĩhote ngucanio igĩrĩ nĩgetha mũkinye main quarter. Yeah, main quarter. Mũhotete ya mbere nĩ mũkona advantage nene mũno tondũ you only need to win the next one, eh? Nĩguo. Na I think last time nĩ twaugĩte haha, tũrabatara kũhota Great Britain tondũ nĩyo tũracoka twĩ namba 9, nao me namba 8, twĩ na point 15, nao mena 32, koguo nĩ tũrendwo about 20 points nĩgetha O kũrĩa iriuma. O kũrĩa iriuma. Gũcihang'a, Nĩgetha gũcihang'a. tũkĩrĩkia mũkondo ũyũ wa Hong Kong rĩ, tuone ũrĩa tũgeka Singapore na mũkondo wa mũico wa Los Angeles kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Nĩguo. Haya, hena ũndũ ũngĩ wĩnaguo ũharĩrĩirie? Ah, ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩ nĩ, ah, kũrora rĩu gĩcigo gitũ kĩa mũrĩma nĩ ũndũ wa hena icera rĩtanyĩtwo mũno makĩria rĩa mũtongoria wa bũrũri. Na ngwĩciria nĩ kiumia gĩũkĩte akorwo ndirahĩtia. Ĩĩ, aroka kiumia gĩũkĩte. Kiumia gĩũkĩte na rĩu nĩtũkĩonete nĩkũ kĩambĩtie gũkĩharĩrĩrio. Mamwe ma mathako kana thĩinĩ ya mathako ũrĩa tũrakorwo tũgĩkĩhutio tũkoretwo tũkĩrĩra mũno Njoroge nĩ ũndũ wa iharo. Kĩharo kĩa Rũring'o twanakĩina tũgakĩina gĩkĩenda gũtuĩka chorus kana rĩu nginya nĩkĩgĩte ibungo rwĩmbo rũu. Tondũ gĩakĩambĩrĩirio gwakwo mwaka wa 2017 ũngĩtara nĩ mĩaka mĩingĩ mũno thutha ũcio na kĩhana o ta ũrĩa kĩambĩrĩirie. Tũkwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Theuri wa Mbogwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ambe atũtemere ũrĩa icera rĩu rĩa mũndũ ũgwĩtwo Salim Mvurya CS wa mathako agenete kĩharo-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ira na ciĩranĩro iria o rĩngĩ aragĩũkire nacio eta minister wa gatandatũ kwaya gũcera Rũring'o thutha wa kĩambĩrĩria gwakwa mwaka wa 2017. Salim Mvurya agĩtuĩka minista wa gatandatũ wa mathako gwĩkinyia kĩharo-inĩ kĩa Rũring'o na kĩĩranĩro kĩerũ. To revive the construction of Ruringu Stadium. And in the next few days we will have a contractor here. Rita rĩrĩ Minister Mvurya akiuga mwako ũyũ ũgwakwo na ũnyitanĩri na mbirarũ mwene kandarathi mwerũ ũrĩa rĩu ũhetwo wĩra wa gwaka kĩharo kĩu na gũkorwo kĩrĩkĩte gũgĩkinyĩria mweri wa kerĩ mwaka tũrorete. We are also working together with our colleagues in defense, and therefore we have representatives here who will be working with Sports Kenya to look at the design. And then now we can begin to unlock the challenges that have been there. Mvurya augite mwakĩre wa kĩharo kĩu nĩ ũgũcenjio o hamwe na nyeki ĩrĩa yahandĩtwo hau kabere hamwe na mogarũrũku mangĩ marĩa maratabanio. Coming here to say that we are bringing down everything, we are only now modifying, beginning with this building where it is going to be improved, and then new facilities now will come up around the stadium. Ciũkĩte cia andũ 15,000, nyeki ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ kũhandwo werũ, mũgeka ũyũ wa gũteng'erera nĩ mũgeka mwerũ ũgwĩkĩrwo, no ti kuga atĩ wĩra ũrĩa warĩ mũrute na hau mbere atĩ nĩ gũka ũgũka ũthario. Mwaka ũyũ mwerũ wa kĩharo gĩkĩ ũkũhũthĩra gatagatĩ ga ciringi milioni 700 nginyagia ciringi milioni 800 igũrũ wa iria kĩrahũthĩrĩte hau kabere makĩria ma ciringi milioni 250. Ngĩenda ona president angĩũka na athiĩ wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere tondũ nĩ twetereire mĩaka mĩingĩ. Ũngĩtara 2017 nĩrĩo President Uhuru arugũririe wĩra ũyũ harĩa agĩcoka agĩthiĩ. Rĩu nginyagia rĩu ũngĩtara mĩaka ona ithuĩ andũ a Nyĩrĩ nĩtwakinyire tũkĩaya kũnoga gũgĩũka mũmbunge ũngĩ na ũngĩ gavana erĩ rĩu na rĩu tũrĩ na waziri wa gatano nĩ tũkũhoya reke wĩra ũyũ ũthire rĩu na ũthire wega. Wa mĩaka ĩrĩa ĩthirĩte no nginya ona ũngĩrora mbeca ũhũthĩra wa mbeca na thogora wa indo rĩ gũkorwo kũrĩ na wongerereku wa thogora gũkorwo atĩ thirikari nĩ yetĩkĩra stadium ĩno ĩrĩke na thogora ũcio mwerũ nĩ benefit nene mũno kũrĩ andũ aya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩwega mũno Theuri wa Mbogo nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na tũrathiĩ ihenya ihenya mũndũ ũgwĩtwo wa Karuirũ mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Festus. Kĩharo kĩu ti rĩa mbere kwĩranĩrwo gũkĩte maminista matandatũ na nĩkĩ ministry ĩno ya sports ĩkoragwo na turnover nene ũguo ya maminista? Kĩu tũtingĩhota gũcokia tondũ rĩu nona no ũrĩa reshuffle ciragĩkwo no irahutia mathako every other time. Ngĩanjĩrĩria mathako rĩ gwakorwo na Maina Kamanda, gwakorwo na Helen Sandili, gwakorwo na ona Babu na Mwamba nĩ arĩa atuĩka hĩndĩ ĩyo, ona Paulo Tuoma, ona Paulo Tuoma nĩ arĩa atuĩka, yani ona guo noguo, yani ministry ĩno ya mathako ndimenyaga nĩkĩ ndĩagaga kũhutio hĩndĩ tuĩkaga atĩ tũheagwo nĩ ministry ya michezo no tũheagwo mawaziri wa michezo. Yani iturwa ciaheanwo ciatigara rĩ gĩthĩnji weroraga ĩyo ya sports, yani ndĩoyagwo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, but I think korona Mwamba nĩ ahetwo kanya atindatindĩke rĩ we headed somewhere tondũ matunda make ma talanta hela rĩ na academy iria anjĩtie rĩ nĩcio tũrona thĩinĩ wa national team. But I think nĩ ndakenio nĩ mĩario ya governor tondũ nĩ ta warning araikĩria president kũmwĩra ndũgakorwo atĩ ũratũikĩria mbembe tondũ nĩ ũroka next week warĩkia icera rĩaku ningĩ ũcomoke. It is high time kĩharo kĩu kĩrĩke nĩgetha gĩteithĩrĩrie. Ta rĩu ona CHAN tondũ nĩ ĩroka rĩ kĩngĩrĩka on time rĩ no tuone timu igĩkĩra mazoezi mwena ũcio na athaki a kaunti ya Nyĩrĩ nao mone kĩharo gĩa gũthakĩra tondũ he hĩndĩ merĩga gwĩka twĩrĩgĩte gwĩka rũgano rũu tũgĩbuatĩrĩra ũhoro wa kĩharo gĩkĩ na makiuga mena thĩna tondũ timu ta iria ciĩ division 2 rĩ korwo kĩharo gĩkĩ nĩ kĩrĩku nĩkuo mangĩthakagĩra no rĩu mahinyagĩrĩrio gwetha iharo cia thukuru imwe itirĩ nyeki rĩu mũthaki ona athaka ũgakora nĩ aragĩa Injury. So it is high time kĩharo kĩu kĩrĩkio. Na no Njoroge, nginya tondu mamirioni maingĩ ma mbeca nĩ mekũhũthĩka rĩu ta ĩno project yatuĩka ĩrahũthĩra makĩria ma mirioni 700 kuma 2017, nĩ gũkorwo ĩrorete o hakuhĩ kũnina birioni tondũ ikĩhũthĩkĩte nyingĩ na nĩ mbeca budget. Na nĩ no o mũki wa kandarathi na budget yake, na hĩndĩ ciothe kandarathi yaga kũrĩkĩrĩra, mbeca cia Wanjikũ kana igoti rĩrĩa tũrakĩrĩha ta aikari a Kenya irathi na mbere na gũkĩũrĩra, tondũ gwakĩaga kũrĩkia tũtinakĩona maciaro ma wĩra wa moko ma mbeca iria tũrutĩte ta igoti ta bũrũri. Koguo nĩ kĩeha, no tũgũkĩhoka atĩ kĩĩranĩro gĩkĩ gĩkorwo gĩ kĩa mũthia na atĩ rũrĩng'ũ nĩ gũgĩkinyĩrĩra February ya mwaka ũkĩte nĩ gakorwo ĩkĩrĩkĩrĩire. Ndienda ũmenye tũtirenda gũkũiya ndagĩka ciaku cia kĩra, nĩkĩo tũrenda Na ũtongorie nĩguo tondũ tũthiĩ wĩna interview. Ũmenye ena interview, rĩu ndagĩka nĩ ciake. Ĩĩ, aria nĩ ciake tiguo. Rĩu hena ndeto cikĩhiũhĩtie ciande gũkũ ng'enda-inĩ na ti ndeto ng'eni, tondũ nĩ maũndũ mamwe ma marĩa makoretwo hĩndĩ ciothe tũkĩarĩrĩria na gũgĩtuĩka kwĩna referee, athaki, irabu nĩ Coaches. Ma coaches nĩ magũthagwo ngundi cia nda nĩgetha gũtigĩrĩra ngucanio nĩ yakiuma. Ta kwendia maumĩrĩra, ta kwendia resort. Nĩ mwagũra maumĩrĩra nĩgetha makorwo me 2-1 kana makorwo me 2-0. Haha tũgĩkĩmũrĩka rĩu tondũ ndangĩkĩhithĩka rĩngĩ, nĩ mũndũ nĩ goalkeeper wa tene wa Harambee Stars, mũndũ ũgwĩtwo Patrick Matasi, ihinda rĩrĩa agĩthaka na timu ya Kakamega Homeboys. Nĩ kũrakĩrĩ na video cirakĩcagirio mũno. Tũrakora nginya kĩama kĩa mathako mũbira wa magũrũ FKF gĩkĩruta ndũmĩrĩri ya gũkorwo gĩgĩ suspend kana kwamba kũmũiga keheri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 90, na ningĩ gũgĩtigĩra nĩgetha ũthuthuria ũkorwo ũgĩkwo. Nĩ ũhoro ũkũmũrehe in focus, tondũ rĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Matasi nĩ amũrĩkagwo mũno ngucanio ĩrĩa twathakire tũkĩhotwo bao 4. Na ti ĩmwe. No ti nyingĩ ĩmwe. kwanza cia World Kwanza Cup clips nĩ nyingĩ qualification mũno. na AFCON. Ũkarigwo ai. Na hĩndĩ ĩrĩa twathakire na Cameroon tuoka haha show, ndakwĩrire atĩrĩrĩ, Ĩyo nĩ Matasi. kũringana na ũrĩa nyonaga Matasi rĩ, nĩ wenda mbia, maybe mwenda kũruga maumĩrĩra. You know it's a whole it's a big chain, eh. Kũratuĩka angĩkorwo Matasi nĩ egũthuthurio, gũthuthurio nginya federation ĩrĩa ĩrarĩ ho na gũthuthurio nginya Firat, because ndũngĩruga Ndangĩka maumĩrĩra wĩ ũguo wika, eika. atĩ we gĩthĩnji ũruge maumĩrĩra wĩ wika. It's a whole chain, eh. So ngwĩciria nĩ kaũndũ gatarĩ kega, but it is very sad tondũ we will see him walking scot free gũkũ bũrũri-inĩ tondũ But tũtirĩ what na does mawatho. ĩyo yatũtiga ha twĩ ta mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ? Twatigwo twĩ ha? Tũtiragwo inyuĩ nĩ kwendia mwendagia. Okay, nĩ mbica njũru, but unless tũteithirio nĩ FIFA, tarĩu nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ mũrangĩri wetagwo Jojo Wino wanyitirwo nĩ FIFA nĩ ũndũ wa kũruga maumĩrĩra hĩndĩ ya World Cup qualifier na akĩhingĩrwo mũbira 10 years in 2019, koguo ban yake tigĩti mĩaka 4. So unless Matasi atacũkĩrio ikinya nĩ FIFA kana CAF, ithuĩ Kenya tũtingĩhota tondũ tũtirĩ na mawatho ma kũhũrana na kĩ ma gũ criminalize kũruga maumĩrĩra kana match fixing. Kĩrĩa FKF rĩgĩ nĩ reka ũthuthuria, that's the statement ĩrĩa ndona wa tũtũmĩra. Nĩ reka ũthuthuria na ĩracoka ĩraruta statement ĩngĩ ya kũmũiga keheri-inĩ kana gũkorwo emũ-suspended thikũ 90. Thaa ici tũrauga aratungata na kĩrabu gĩa Kakamega Homeboys, koguo ndegũkorwo agĩthaka rĩngĩ nginya moimĩrĩra ma ũthuthuria wake makorwo makĩrĩkĩrĩra. Na tũkinyithania na ngucanio na ũhoro wa mũndũ wĩtwo Matasi, no nginya tũrĩtigĩrĩra watho nĩ wathondekwo, otherwise ũhoro wa match fixing kana kũgũra maumĩrĩra bũrũri-inĩ wĩkuo tũtingĩkana ndũrĩ kuo na ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa nginya rigi iria ũtangĩcirĩria nĩ ũrathiĩ na mbere as low as division 2 na 1 kwambata ũguo, gũtirĩ kũndũ gũtacukagĩrwo ũhoro wa match fixing. Mashemeji Derby ĩno ĩrehaga andũ megwĩtwo FC Leopards na Gor Mahia ĩgakorwo ĩgĩthakwo mũthenya wa kiumia. Mũikarĩri gĩtĩ kana chairman wa kamĩtĩ ya kũharĩrĩria iharo cia Kenya nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia CHAN na AFCON, mũndũ ũgwĩtwo Nicholas Musonye, nĩ arutĩire andũ megwĩtwo Gor Mahia na FC mũkana mũrũrũ wa kwaga gũkanatigĩrĩra macambĩki ao matinahutia oro na kana rũnyeki rwa kĩharo kĩa Nyayo mũthenya wa kiumia ngucanio ĩyo ĩgĩthakwo. Atwambe tũthikĩrĩrie mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Nicholas Musonye. Want to preserve Nyayo and Kasarani for CHAN because we have only 4 months to CHAN. So if we overplay Kasarani and Nyayo, the stadium will not be in good condition for CHAN. But I have said, and I know the president was just polite, if we are going to play a match here and a seat is destroyed or there are stones being thrown around, those two teams will not be play, they will not be allowed to play here. I hope you understand what I'm saying. Ngucanio nĩ tũrĩte ĩtĩrĩtio ya Gor Mahia na AFC Leopards, na ũhoro wa ngucanio ĩno ĩna emotions nyingĩ mũno rita rĩrĩ, ndiamenya nĩkĩ kĩragucĩrĩria emotions nyingĩ mũno gatagatĩ ka Gor Mahia na AFC, kana nĩ ũndũ nginya nĩ kũra ndĩronire mũbira nĩ ũraingĩra ũteti. Yeah, correct. Nĩ tondũ mũbira nĩ ũingĩrĩtie ũteti, na ũkĩrora ngũĩ iria ciagĩire Kenya ĩgĩthaka na Gabon rĩ, nĩ gĩkundi kĩarĩ ho gĩekaga kĩndũ we call go settle political scores thĩinĩ wa Mũbira-inĩ. Mũbira wa magũrũ. Na ũgacoka ũgakora mũndũ ũrĩa watuĩkire attacked nĩ arathiaga attack a whole community. So I think ngucanio ĩna tension nĩ ũndũ wa what happened on Sunday, na ti kaũndũ kega, na I think mahetwo warning ya tene ũguo nĩ wega, nĩgetha tondũ ta rĩu thaa ici mangĩthiĩ kũu marũe fans, Gor Mahia supportagwo nĩ Luos, AFC nĩ ya Luyas mashemeji, so mangĩthiĩ marũe kĩharo kĩu nĩ gĩgũthũka na tũgũcoka thutha kuma harĩa kĩrakinyĩte na tũkahĩtũkĩrio nĩ CAF na FIFA atĩ no kĩhost ngucanio cia gĩkĩro kĩa kĩmabũrũri. Ĩĩ, na rĩu ona iharo ingĩ nĩ iregaga kũhost mũbira wa Gor Mahia na AFC angĩkorwo nĩ marĩgũkaga magacoka matiga mathũkangia indo. Ona makiugaga matingĩiganĩra Kenyatta, matikũiganĩra tondũ atĩ macambĩki of course maikorwo na macambĩki aingĩ, nĩ ĩmwe ya ngucanio iria cigucagĩrĩria macambĩki maingĩ mũno thĩinĩ wa ligi ya FKF Premier League. Koguo nĩkĩo matangĩhota gũthakĩra iharo itarĩ na stands cia kũiganĩra macambĩki ao. No rĩu no nginya mamenyerere iharo, tondũ tũtingĩtũraga tũthondekaga tũgacoka tũgacoka mũgathiĩ mũgagĩkonya itĩ, mũgagĩka maũndũ marĩa mangĩ. No nginya tũtigĩrĩre nĩ gwakĩagĩrĩra. Kĩa mũico nĩgetha tondũ ndĩrenda gũgũtiga, ndĩrenda gũtiga na Mbuthia. Festus. Yes. Gor na AFC prediction. Ah, nĩ ngucanio ĩngĩthiĩ mwena o wothe, but as a Tusker fan, na nĩ ndĩrona ũrĩa Gor Mahia Gor maroka Mahia harĩa fan. Metha-inĩ. Ingĩenda draw tondũ nginya AFC yahota rĩ, no threat to my title ambitions. Ya Tusker? Yes. Niĩ nĩ nyendete timu ĩno ya Gor Mahia mũno. Yaku Mũno, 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 mũno. It's your team. Ĩĩ, tugaga Gor Mahia. Ya nĩ yo. Ngina wasakao. Kwanja rĩu harĩa hangenagia nĩ hatuga atĩrĩ, timbe duto Iwakni. Iwakni, ũguo nĩ kuga atĩa baithe na kĩnjaruo? Yani timu zote zinalia, zinakuogopa nĩ ũrĩa ũcihinyĩte. Yani Gor Mahia yoka ĩkuga mayenga mayenga piny. Nĩ kuinainia thĩ. Gor Nĩ Mahia. ta kĩrumia thĩ. Haya, rĩu nĩ ndĩrenda gũtiga, ĩĩ. Tũgũkorwo rĩu tũgĩkĩria oro ndagĩka ĩmwe, tũgĩcokeria tũracokeria na mũndũ ũgwĩtwo Moses Buthia. Ũyũ nĩ mũnini wa mũigi kĩgĩna thĩinĩ wa kĩama gĩa kũramata mũbira wa volleyball gũkũ bũrũri-inĩ. Oro ũndũ ũmwe nĩwe ũrũgamĩrĩire commission ya FIVB ya mũthako wa beach volleyball ĩno ĩthakagwo kũrĩa kũrĩa ma-inĩ. Mũthanga-inĩ, ĩĩ, mũthanga-inĩ wa iria. Tũgĩcokeria tũgũkorwo nake nĩgetha tũkĩrung'e ciĩgiĩ mũthako wa volleyball gũkũ bũrũri-inĩ, oro ũndũ ũmwe na rigi na maũndũ mothe makonainie, nginya na ũhoro wa ũcagũri wa coach mwerũ wa timu ya Malkia Strikers ndagĩka-inĩ itarĩ coho. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano Nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makĩitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ, ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Yes, nĩ twacokereria rĩu tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Moses Buthia atũrikie thĩinĩ wa thĩ ya mũthako wa volleyball. Na karibu sana bwana Buthia thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV kĩroko kĩa ũmũthĩ, na nĩ thengio nĩ nginya gũtũhe ndagĩka ciaku kũrĩa beach volleyball. Mũrauga atĩa? Beach volleyball, ũngĩririkana mĩaka 7 ĩthirĩte nĩ wanjũririe kĩũria rĩrĩa warĩ Kameme, na ũkĩnjũria we ta president wa I mean, ta chairman wa beach volleyball ũgwĩka atĩa, ũgakũngĩnjia atĩa mĩaka 4 yathira. Mĩaka 4 yathirire, ndahotire gũtwara team Olympic for the first time. Team nĩ yathire Commonwealth Games, Birmingham, for the first time. Development ya beach volleyball, nĩ tũhotete gũ create capacity building. Twĩna coaches more than 30 in the country. We used to have two. So iwanja nĩ ithondeketwo Nyandarua, iwanja cia kinya o 7. Haya. Cia beach volleyball. Kũrĩa gwitũ? Nĩ ciao secondary, ĩĩ. Pondo Secondary, Daragwa, gũthiĩ ũguo cukuru ĩtagwo Wangũ na kũndũ kũngĩ kũingĩ mũno. Ũguo niĩ ndarutire wĩra na mũndũ ũngĩkuona no ecirie you are still under 16, but let's move on. Rĩu nĩ kuga beach volleyball ĩna rigi ciayo cia gĩbũrũri cirathiĩ na mbere? Nĩ tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga beach volleyball tour, na ithakagwo Nairobi na Mombatha na rĩmwe Makueni, na kuma hau nĩ tũgeretie tũkamĩtwara kũndũ gwĩtagwo Homa Bay, na rĩu tũrorete kũndũ gwĩtwo Migori. So ũguo nĩ tũthiũrũrũkĩte hakuhĩ about 7 8 counties. Ĩĩ. Rĩngĩ he mũndũ araigua tũkĩgweta ũhoro wa beach volleyball ndaramenya mũgũre. Beach volleyball ĩthakagwo nĩ nĩ andũ erĩ na tũkuo tũnini, na mũbira ũyũ ũkoragwo ũhana wa volleyball ya kawaida. Kĩndũ gĩkoragwo gĩ tofauti nĩ no mita ĩmwe, tondũ rĩu nĩ 18 by 9. Wa kerĩ nĩ mũthanga ũkoragwo wĩkĩrĩtwo handũ, no ũthakĩrwo iria-inĩ na no ũthakĩrwo thĩ nyũmũ, gũkũ thĩ nyũmũ, provided nĩ ũgwĩkĩra mũthanga ũkinye sentimita 40 nĩgetha mũthaki ndakaumie. Na kĩwanja kĩu wagĩthondeka wega ta gĩkĩ tũthondekete haha Strathmore University, nĩ no gĩthakĩrwo nĩ mũndũ wothe. Ũthakagwo nĩ andũ erĩ, mwena ũyũ andũ erĩ na mwena ũyũ ũngĩ andũ erĩ, na nĩ mũbira one ũthakagwo Commonwealth na nĩ ũthakagwo Olympics. Nĩ waigua Kenya nĩ yahotire rita rĩa mbere 2021 gũthiĩ Olympic na chairman arĩ Mbuthia. Well Narĩkia. done, well done. Rĩu ndĩronire kiumia gĩthiru nĩ mũrarĩ na training ya nĩ coaches kana nĩ athaki? Nĩ coaches clinic international, tondũ ĩrasponsoretwo nĩ, I mean, ĩrarehetwo nĩ FIVB. FIVB, the world body. Nĩ tũragĩte na mũthuri wĩtagwo Bosman kuma bũrũri wa Spain. Nĩwe ũrokire arakochi andũ 23 na othe marahĩtũka, tondũ O, kũrarĩ na aingĩ ao igeranio. Tondũ aingĩ ao nĩ athaki a beach volleyball, ũguo ũrarĩ wĩra mũhũthũ mũno mathiĩ practical na theory na marahota kũhĩtũka. Oh, no na ithuĩ tũramekire sure mũthuri ũcio oka gũkũ Kenya nĩ twamũnyita wega ũgeni. Na ndigũkiuga atĩ nĩ kũmũhonga tũramũhongire, but we made, no, twamekire sure nĩ atuĩka very comfortable. Ona mũthenya wake wa mũico twamũtwarire National Park na night vision, athiĩ akone nyamũ nĩgetha aroke gũthiĩ kwao Spain. Nĩ ndĩronio ona nĩ mwamũthũkĩire iheo mũtugo wa mũno. mũtugo wa Nyingĩ mũno, mũgĩkũyũ. ĩĩ. No rĩu tũmũrĩke volleyball yothe ĩta in large. Mũthako ndĩrona rigi nĩ hĩndĩ ĩrorete gũtiriha. Tutanathiĩ hau rĩ, twĩna mathako ma Youth Olympics i bũrũri wa Senegal, in Dakar, 2026, na twĩna Commonwealth, Glasgow, na nĩ tũkũhota hĩndĩ tũrambĩrĩria training ya ciana iria igakorwo cirĩ between 15 and 18, na catchment area nyingĩ citũ nĩ Central na Uasin Gishu na Nandi. Ũguo that is something that is in pipeline, na no tũrenda kũrombi tukorwo twĩna hosting ya beach volleyball Kenya ya world. So those are initiatives that we are putting in place, and we want to thank PS yo tũraheirwo mwerũ, Bwana Mwangi, because we shall involve him na ministry yothe. Yes. Nĩ ũguo nĩ ũrenda nĩ mũra timu cianyu kũingĩ andũ arĩa mũrarutithania wĩra mũno nĩ nginya mwena wa Central. Ndaigua wagweta iharo ci mwena wa kaunti ya Nyandarua, Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga na Mũrang'a. Gĩkũyũ Mũrameciria atĩa? ugaga yambagia na ihĩĩ nyene, na niĩ ndĩ wa Nyandarua ona gũtuĩka ndakĩhumbwo nĩ Nyĩrĩ. But nĩ tũthondekete iwanja nyingĩ mũno. No mũhaka ngĩthanke mũthuri ũmwe wĩtagwo Kĩoni. Kĩoni nĩwe wahotire kũhũthĩra CDF yake gũthondeka iwanja icio, na kũrĩa kũngĩ nĩ tũgeretie kwaria na magavana nao mambĩrĩrie beach volleyball, tondũ kũti ĩmwe ndĩngĩrĩa more than 200,000. Kũrĩ andũ mendaga kũhũthĩra nyamũ ĩyo nĩgetha marĩe mbeca, no BQ nĩ tũhetwo nĩ Strathmore University and it is very simple. Ũguo Kĩrĩnyaga, Nyandarua, Embu, Meru, Kiambu, Murang'a, thĩ, I mean, na Naikuru, kũu guothe nĩ tũkwambĩrĩria. Nĩ mũgũthiĩ. Ĩni. Athaki na aikari makorwo mamwetereire. Mũno. Tũmũrĩke ũrĩa mũbira wa volleyball ũhana gũkũ bũrũri-inĩ, timu citũ cia Malkia Strikers o ũndũ ũmwe na wa Falme. Kũhana atĩa? Mũbira ũcio tũwĩtaga rĩu convectional volleyball. Na mũbira ũyũ nĩ wĩ wega mũno. Tũthiĩte Olympic maita maigana? Maita mana. Maita mana. Na tũthiĩte Olympic rĩ, rĩa mũico ĩrarĩ Paris Olympic, na after that nĩ gũkoragwo na changes of coaches. No tũrauga rita rĩrĩ rĩ ndĩgũthurwo nĩ the 15 NEC members a Kenya Volleyball Federation. Tũramĩheire kamati ĩrĩa ĩrahendetwo nĩ Bwana Bunyasi, the chief principal of Hospital Hill, ũrĩa warĩ Secretary General wa tene bwana Wasike, Evans Wasike, na muthuri warĩ seta wa mũbira wa volleyball wĩtagwo Macharia. Maraikara thĩ na tũramahe panel, I mean, tũramahe, I mean, coaches about 13 mathũrime na ripoti ĩyo tũrami expect rũciũ mũthenya wa Juma, nĩgetha rĩu na ithuĩ magakorwo maratũhete andũ erĩ, nayo NEC rĩu ĩgacagũra harĩ andũ acio erĩ rĩ no na nĩkĩ gĩtũmi. Ũguo tũrabuata criteria yagĩrĩire, gũtirĩ mũndũ ũrĩcoka athiĩ igoti-inĩ kuga nyamũ ĩno yacagũranwo na kĩmenyano kana ũkabira. Nĩkĩo tũrahũthĩrire I mean, setup ĩyo. Wa kerĩ, volleyball ya men nayo no ithiĩte igũrũ. Tũriganagĩrwo nĩ arũme, the boy child, na nĩ tũrambĩrĩirie cup ĩtagwo Kenya Cup. Kenya Cup, na Kenya Cup nĩ open tournament ĩrarehe irabu hamwe nĩgetha ĩgerie ku ugaga atĩa na Gĩkũyũ, kũrehe Gũkĩria. Gũkĩria game Na ya volleyball kũrurumũra, nĩgetha ĩthakĩrwo indo, na ĩyo ĩgathira mweri wa July, nayo ligi ĩgathira mweri wa June. Na haha nĩ tũhotete kuona athaki aingĩ mũno mũno mwena wa irĩtu na mwena wa arũme. Timu ciothe iria irathaka, tondũ andũ anyu nĩ mathiaga Nyayo na magathiĩ Kasarani rĩ, gũtirĩ timu tũngiuga rĩu atĩ nĩ GSU. No hena GSU, hena CAP, hena KPA, Hena hena Trailblazers. Trailblazers, which is sponsored locally and quite mashabiki aingĩ a Central ndĩrona marasupport timu ĩyo ya Trailblazer na ingĩ nyingĩ ta Prison, na ciothe rĩ cirĩ at par. And nyamũ ĩyo nĩ ĩratũhe mwerekera mwega wa kuonania atĩ next year tũgakorwo na very strong team cia kũ prepare both for World Championship and even for Olympics, so to speak. Na tukiaria riu kwina Algiers. Kwina timu kana irabu cireharĩrĩria nĩ ũndũ wa Africa Club Championship. Timu ya airĩtu ĩkauma mweri 2 gũkũ Kenya ĩgĩthiĩ bũrũri wĩtagwo Nigeria, magathakĩra Abuja. That is Kenya Pipeline, Kenya Commercial Bank na Kenya Prison. Ngwĩciria ona visa nĩ marĩkĩtie ũhoro wacio. Nao arũme makauma gũkũ mweri 16, mweri wa, I mean, mweri wa April, magĩthiĩ Libya and the watachezea Tripoli. Tutingĩenda magere mwena ũrĩa ũngĩ east wa I mean, Libya nĩ ũndũ stability ndĩrĩ ĩroka wega, no mikakati yote imefanyiwa na Prison, GSU na KPA marĩ thabarĩ-inĩ ĩyo ya gũthiĩ bũrũri wa Libya. Yes, twarie cia mbĩtĩka cia mathukuru. Nĩ tuonaga iheo nyingĩ ikimenyeka kana igispoteka rĩrĩa mathukuru marathaka ngucanio cia term 2, atũkĩrerie thukuru wa Kwanthanze. Kĩrĩa gĩatũma ũnjũrie ũguo nĩ ndĩ secretary wa Nairobi Secondary School Sports Association, na mĩthako yothe nĩ tũharĩrĩirie. Ya mbere ĩtagwo first term, tũrathiĩ Mombatha kuma mweri 6, no ĩrĩa ĩngĩ rĩu kuma May, soccer, volleyball, I mean, I mean, Football. Netball, name it, ciothe igakorwo cikĩprepare second term nĩgetha irĩkĩrĩre mweri wa 8 na East Africa tũkamĩhost gũkũ, na nĩ ithuĩ defending champion ya volleyball girls. Volleyball boys twahũrirwo nĩ Burundi for the first time. So mĩharĩrĩrie ĩyo yothe rĩ, wona twarĩkia term 1 ĩkambĩrĩria May 1st, nĩgetha rĩu timu ya region ciothe ihote kũproduce team cia national and from national to East Africa. Town itũ tũtirĩ tũracagũra nĩ ĩrĩkũ, na bwana Ngugi na kamati yake nĩ maraharĩrĩria ũhoro ũcio na nĩ tũrĩmũhe information in due course. Beach volleyball nĩ mũrabanga kũmĩ include thĩinĩ wa mathako ma mathukuru? We ne hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na nyamũ twĩtaga full council meeting, niĩ nĩ ndamĩpresentire na tũra expect now the full council ĩtware ũhoro ũcio harĩ PS nĩgetha beach volleyball ĩkorwo ĩkĩ-includewo Kenya Secondary School Sports Association. It is in the pipeline. It's in the pipeline. Yes. Nĩ tũgũcokia ngatho bwana Buthia. Ndagĩka citũ nĩ cia kundera mwena ũyũ wa TV, no nĩ ngũgwetha kũrĩa kwa andũ kamũciĩ ũtugi no tana nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtereta ciĩgiĩ ũhoro wa beach volleyball, itanya rĩrĩa mũrĩ narĩo na maũndũ marĩa makĩrĩ mbere makĩria kũharĩrĩria Ya timu. mbere tũgũthiĩ Mombatha mweri 19. Beach ĩretwo Tiwi and hau hothe nĩ tũbangĩte maũndũ mothe tondũ tũgeragia kweheria ligi ndĩka interfere na beach volleyball. Niguo. Yes. Asante sana kwa kukuja. Muthi mwiroreri, tugukorwo tugicokereria na andu megwitwo mundu gwitwo Njoroge na Festus nigetha tukorwo tukimurika mbĩtĩka cia icagi-inĩ weekend ĩno. Twaya gukorwo tukimurika kĩrabu kĩa hau hanyu, koguo ndukae gũgĩcenjia mũtambo, tũkĩrĩ o haha nĩ tũrahũndũka. Thank you. Today is a good day. Mwigangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyũre kuma India, son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl, tũgatwarana wega wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini hau ũkamenya no ndĩgwĩkĩra maũndũ ũguo ũguo ũguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani ngũrani, mwokoko mwaki mwaki unacheza wewe. Mwĩgangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday. Njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya mwĩgangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre wa Karuirũ Maima na mũndũ ũgwĩtwo Mbuthia makĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa volleyball. Na ririkana ithurano cia kĩbũrũri cia na cia nginya kĩmabũrũri ciĩgiĩ ũhoro wa mũthako ũcio wa volleyball itirĩ kũraihu, na tũkorwo tũkĩigua hihi atongoria acio kana nĩ megũkorwo makĩanĩrĩra onao kana nĩ mekwenda gũkĩrũgama kana kwĩrũgamia nĩgetha magĩthurwo kana makĩhũranĩre iturwa icio. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmari wa Kamau Gratom, geithĩka mũno, nĩndakuona ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, we ndweheraga ona hanini na nĩwendete mĩthako, no warĩ mũnene wa FKF tene kũrĩa mwena wa Kiambu. Nĩkĩo aratwĩrera kanjĩra nĩakena mũno, na nĩakena mũno nĩ ũrĩa mũrarĩrĩria ũhoro ũcio wa game ya Gor Mahia na AFC Leopards. Nĩakena mũno nĩ ũndũ ũcio wamũhutia. Tũtware macinani mũndũ ũgwĩtwo Festus Wakamira acokete kwĩ Mũgũre. Kama kawaida ndamwĩrĩte third edition ya Naivasha Champions League nĩ njoku na irathakwo ward-inĩ ciothe inyanya cia Naivasha. Na last week Olkaria matiathakire nĩ ũndũ wa safari rally ciarĩ mwena ũcio, so ciathakirwo ward-inĩ mũgwanja. No ward-inĩ ya Maĩ Mahiũ rĩ, ndĩrerwo ngucanio cia Sunday kwĩna ngucanio inya. Maĩ Mahiũ ndĩramenyithio nĩ Jose wa KDF, ũyũ nĩ atwĩroragĩra mũno. Arauga Maĩ Mahiũ All Stars ĩgathaka na Downtown, nayo timu ya Goldstone ĩthake na Canaan, no ĩno nĩ Canaan ya KE, nayo Myers ĩgathaka na Young Sparks, nayo Jungle Porters ĩthake na Namucha. Icio nĩ ngucanio cia Maĩ Mahiũ. Okay, kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, kaunti ya ligi ya FKF ya kaunti ya Murang'a, Valencia ranjĩra Kagumo-inĩ magathaka na Mũcũngũca mũthenya wa kiumia kĩharo-inĩ kĩa Rũriĩ thaa 9. Nake mũndũ ũgwĩtwo Daniel Chege kuma mwena wa Mathioya arauga build up match cia tarĩki kĩa Mũtiri marathaka na Cairo, Gĩkoe nao mathake na Kĩhoya na Kĩhoya na Kanjahi nao mathake na timu ya Maigana. Na ndĩrerwo kũrĩa Kĩnango gwĩ kũndũ tũtaranyitĩka wega mĩtambo ngũcio nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrorwo mwena ũcio nĩgetha tũgĩtigĩrĩre nĩ twagĩtwarana oro ũũ wega. Nacio ngucanio cia kũrĩa Karangatha gũkũ nĩ Nyakĩo wadi-inĩ kũrĩa mwena wa Kĩnangobu, mbĩtĩka cia MCA Zakari thaa 6 cia mĩaraho mũthenya wa kiumia, Cuba magathaka na Barcelona, thaa 8 Ragia mathake na Njogu-inĩ, nao Mũtarako mathake na Bongo. Nacio kaunti cia ligi ya kaunti ya FKF kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua, Mũgonyoku magathaka na Kĩhunguru kĩharo-inĩ kĩa Mũrũngarũ Primary, nao Magumu mathake na Arrows thĩinĩ wa kĩharo gĩa Gĩthĩnji. Ici imenyithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Gabuthia kuma Nyakĩo wadi-inĩ ya Nyakĩo Kĩnangobu. Haya, rĩu ndĩra tuthiĩ majuu kidogo. Kwĩna ngucanio cia FA gũkorwo igĩthakwo cia FA Cup, gũkorwo na ngucanio cia quarter final cia gĩkombe kĩa FA Cup. Rita rĩrĩ Arsenal, Liverpool na Manchester United itirĩ ho. Nĩ njũĩ rĩu koguo rĩu mũndũ ũrĩa aroneka mũtigaru mũnene hau nĩ mũndũ ũgwĩtwo City. Ndiĩ no nyende kũigua woni waku. Ngucanio ya rũciũ ya mbere ĩgakorwo ĩ ya thaa 9 na kuota gatagatĩ ka Fulham na Crystal Palace. Mũndũ ũgwĩtwo ĩyo nĩ London Derby. Ĩyo nĩ London Derby. Nĩ ngucanio a derby no ĩthi mwena o wothe. Na nĩwonaga ona mũgĩthaka namba ĩmwe na twendi na nĩ derby no ũkore twendi akĩhota. Nĩ ngucanio ĩngĩthi mwena o wothe, no niĩ hau ingĩenda kũhe Fulham tondũ he hĩndĩ mairwo magĩthaka na Manchester. Na marakĩmahotire na marahota na penalty. No rĩu rĩ ingĩenda moe tondũ nao City ndingĩenda yoe tondũ no ũguo auga no timu ĩrĩa nene kũu ingĩenda ĩrĩkie mũsimu ĩtarĩ kĩndũ tondũ he timu nayo ndĩrona yahota kũrĩkia ĩtarĩ kĩndũ ciganane. Brighton na Nottingham. Musemo wa gĩthũngũ Misery loves company. No. Misery loves company. Kĩrĩa beggars tio mendete gũkorwo makĩ. If wishes were horses. Yes, rĩu. Fulham na Crystal nĩ ngucanio nditũ. Brighton magĩthaka na Nottingham Forest. Nottingham Forest tũrauga nĩ mareka wega mũno thĩinĩ wa rigi. The same case na andũ megwĩtwo Brighton. Koguo nĩ ngucanio nditũ ĩngĩthiĩ either way. Mũthenya wa ndũgĩtwĩre tũraigĩrĩra kĩ hau. Oh, nĩ ũndũ wa shabiki. Nĩ ũndũ wa shabiki.com. Hey, GG nĩ kũrĩa. Kĩrĩa kĩrĩa ĩtagwo atĩa? Brighton na Nottingham. Na Nottingham. Hau nĩ GG. Na nĩ over 1.5. Over 1.5. Yes. Kiumia. Preston magĩthaka na Aston Villa. Niĩ nga ndingĩenda gũte mbeca ũtangĩigĩrĩra Villa kichwa rĩ, ndũgetĩkĩre gũte mbeca ciaku. Bournemouth na Man City nĩ ngucanio nditũ, nĩ ngucanio nditũ tondũ City no yagĩtheka. Etereire njuge Bournemouth Man City ngucanio nditũ. Timu iria one of the teams iria ihũrĩte Man City this season nĩ Bournemouth. Yes. Nĩ gakorwo ĩgucanio nditũ nayo City rĩ ĩrenda kwĩ redeem na gĩkombe kĩa FA kũ redeem ya season na gĩkombe kĩa FA. So as much as ndirenda mathiĩ mũno rĩ, City nĩ kahota ngucanio ĩyo. Bournemouth Man City. Man City kichwa. No Bournemouth matingĩkiuma oro ũguo bũrũri no magakorwo magĩcokia. Mwenyewe nĩ mũndũ ũnyitĩte mbia ciake enda kũigĩrĩra. Magakorwo macoketie. Bon Man City. Niĩ ona ndĩrona GG cikĩrĩa. Niĩ ndikwenda. Goal goal. Nĩ hau nĩ kwĩtĩkia harĩa mũndũ athiĩ shabiki ekĩre kichwa. No nĩ kichwa ya Aston Villa tena no uhe kichwa. Tiri kichwa yake. Aston Villa rĩ, ĩyo ndĩramĩhe kichwa. Kichwa ndĩ na City na Aston Villa. No icio ingĩ igĩrĩ rĩ, no ithiĩ ithano. Fulham na kĩrĩa na Crystal Palace wa njĩra. Ĩyo twera na GG. No ithiĩ 2-1, no ithiĩ 3-1, 3-2. Brighton na Nottingham. Onacio no magabungana, no mũhotani rĩu ũrĩa ũgathakaga no ũkahota no nĩ magabungana to ti ngucanio hũthũ. Haya, first no ina chance nene mũno ya gũcinda FA. Harĩ timu icio inyanya. Nĩ City. Nĩ City. Ĩ namba igĩrĩ. Ũrĩa mangĩthiĩ nake final. Nottingham Forest. Nyenga ni Aston Villa. But it's a possibility. Rĩu City nĩyo tũrahe upper hand. No ithake na Villa, no ithake na Forest. Na Forest nĩ ĩkarutwo nĩ Brighton rĩ, no mathake na Brighton. Na ũngĩenda final ya kĩ na kĩ? Ũngĩenda final ya ũndũ? Ingĩenda final thaka. No rĩu ingĩenda timu ta Aston Villa na City. Acha, ni ndirenda City. We nĩ ũrenda City. Ni ingĩenda Aston Villa na timu ta Brighton ũguo kana Nottingham Forest. Ta hĩndĩ tũronire mũbira wa Liverpool na Newcastle final ya EFL Cup rĩ, nĩ tũronire gwacenjia wega mũno. Ndũngĩigua wega ũiguĩte City na Brighton, City na Nottingham. Hau nĩ ũkamenya City nĩ ĩkũhota. Rĩu tũngĩenda final ĩgũkũ entertain. Ta rĩu ĩyo ya Newcastle na Liverpool yarĩ entertaining. Andũ aingĩ monete Liverpool ĩkĩhota, but yarĩ entertaining tondũ nayo Newcastle ndĩarĩ hũthũ. So ingĩenda timu cingĩthiĩ ci balance tondũ tũtaramenya nũ ũkũhota automatically. Thank you. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria na nĩ kuga tũraiga ũhoro. Nĩguo na nĩ mwageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Fansugu wa Kabati Youth. Aranjĩra rũciũ magakorwo gũkũ magĩthaka kũrĩa Stima Club magĩthaka na Equity. Ĩyo nĩ Division 1. Na mũndũ ũgwĩtwo Steve Touch kuma kũrĩa mwena wa Gĩthumo Kandara Mũrang'a nĩ aramũgeithia mũno na Njora Mburu haha araria aranjĩra ũhoro warari All Stars magakorwo magĩthaka na andũ megwĩtwo Karirana thĩinĩ wa ngucanio cia regional. Yes. Karirana igĩtĩ no haha ũguo macani-inĩ. Gũkũ macani. Yes. Karirana. Oh, yes, regional league ya FKF. Yes, na nĩ amũgeithia sana. Yes. Ndara ta ndara kuga. Ndĩna ngeithi. Ici ndaga kũgeithania nĩ ngũhũrwo mũno. Nĩ ngeithi ithano. Twĩna PK Kĩmotho wa Gilgil auga ngũgeithie. Na Sports Queen ũcio nĩ Eunice. Twĩna Kande tũranjĩra ndĩmũgeithie no mahinda magatũhũra cenga. John Kĩbogo wa kuma Ngorika no aruta wĩra gũkũ Nairobi, sector na sector ya ũkui. Ira nĩ ndĩracemanirie ngĩũka wĩra ndĩracemanirie na Kanderetwo Ndochi ya City Hopper. Ĩranjĩrire ndoka ndĩmũgeithie na atĩ ndathiaga wĩra show ĩno ĩtathirĩte. Koguo athiaga wĩra thaa 3 na thaa ici nĩ aratwĩrorera. Na aranjĩrĩte ndaga gwĩka atĩ he hĩndĩ akanjĩra cuka chini. Atĩ na Njenga wa Karume no etagwo Njenga wa Kariuki ekitale nake ndaga gũtwĩrorera. Adimiro wa Magumo arauga ndĩmũgeithĩrie Mũhĩa wa stress free wa gas wa Kimbo na wa Shira the workshop Katani Road Syokimau na twĩna kanda ya Manchester United ĩpostaga Manchester ĩtathakĩte etagwo Macio wa Kuria ndae handũ Man United auga nĩ arerorera show. Weekend yohana weekend yaku bangĩte atĩa? Niĩ ndibangaga ũndũ tongoragwo wĩra. Na nĩ wathire Naivasha? Ndiathire. No nĩ ngathiĩ mũico wa mweri nyone mbano iria iratigirwo nĩ safari rally. Very nice. Weekend ũgũtwĩkĩra kĩ? Weekend ĩno nĩ ngakorwo wĩra. No nĩ ngenete tondũ rĩu mĩbira ya loko ya FA nĩ mĩcoku, nĩ tũkuona ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ tondũ wiki icio igĩrĩ nĩ twakorwo Ĩrarĩ international break. Yes. Yes. Haya, nawe weekend nĩkĩ wĩna kĩo? Weekend Rũciũ? rĩ, no, amba wamũkĩre cia kĩhara wacumbukia. Nĩ ndamũkĩra. Ndikae kũmũiganja na mũndũ Ndĩakũ ũgwĩtwo David- kũingatwo? David Maina. Ĩĩ. Rĩu weekend rĩ, rũciũ tũgakorwo tũkĩrung'a cia turauga chances cia Harambee Stars nĩ thiru thĩ mm. Qualify World Cup ya 2026 koguo tũgakorwo na jeshi ya mũndũ ũgwĩtwo Kamau Mũciri na Genius Uncle Sam thĩinĩ wa kwandũka mũthenya wa rũciũ tũkĩrung'a ciĩgiĩ maũndũ macio. Rĩu nĩ watũma ndiganĩrwo kaũndũ ngũrĩte kuo. He mũtumia wendagia mĩtungo harĩa Moi Avenue. Mũtumia ũcio rĩtwa nĩ rĩrariganĩra, no nĩ aranjĩrĩte. Nĩemenya. Ĩĩ, nĩemenya. Aragire Aranjĩrĩte atĩa? ndĩmũgeithie mũno, nĩ atwĩroragĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na nĩ akenagio mũno nĩ ndota wake, rĩu anjĩtaga mahai ndota na ngacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria. Thengio mũno. Mwacoka kũrĩa kwanja, ndĩronire kũrĩa kwanyu, ndĩracerete kũrĩa kwanyu ndagĩka ĩmwe tu, director. Oh, please. Kamwĩkĩrĩte makamera mega atĩa kũrĩa kwa mũciĩ wa ũtugi na ũtana? Ah, Ngai, ndwĩrĩgĩte Niĩ gũcera. ndĩrathiĩ ndĩramakanire kana ndĩrakĩona Atĩrĩrĩ, nĩkuo. ndũgĩũke kwandũka rũciũ, by the way, ndagĩka 15 tu kidogo tu. Ndĩrĩgerera rĩmwe Saturday ĩrĩa ngũkorwo Ũcio ndĩ nĩ free. mũthenya wake wa kũhurũka. No Saturday ĩrĩa ngũkorwo ndĩ free, ma nĩ ngũgerera rĩmwe njuke. Ah, nĩ kwagĩrire. Ndĩronire kĩo kũretwo karĩba itekũgweta haha, ndikwenda kũrehe haro Nĩ cia mũciĩ wa cia kĩrĩa ĩrĩa kwĩna haro cia Nĩ cia mũciĩ mitandao. wa ũtugi na ũtana ũcio. Sawa sawa, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Super Lady. Super Lady etagwo Mũgũre wa Karũirũ, mũcemanagia nake kwa mathako gũkũ kwa Inoro TV na Inoro FM. Na tuma na mũndũ ũgwĩtwo Captain Festus Lango, onake nĩ wa gũkũ kwa mathako kuothe kwa Royal Media hatarĩ gũcagũra. Na no tuma na mũgeni ũgwĩtwo Moses Mbuthia, ũrĩa nĩ mũnini wa mũigĩrĩre na kũrĩa gwa KVF. Reke tũrĩkĩrie hau tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Ngai enda nini tuonane mũthenya wa Jumatatũ, na angĩkorwo ndĩgakorwo ĩ thigũkũ, angorwo ndĩgakorwo ĩ thigũkũ, nĩ ndakwĩra, ndakũhe disclaimer, angorwo ndĩgakorwo ĩ thigũkũ, tũkonana Jumatatũ. Angorwo ĩgakorwo ĩ thigũkũ, tuonane mũthenya wa Tuesday hĩndĩ ya tabarĩra Inoro rũcinĩ. Tindia wega.